Rĩra yake ndege tha ĩrĩa yũkaga TV-inĩ ya Kameme nĩgereirie ya Kenya ingĩ ruo rũingĩ mũno. Rũrũ nĩ rũmwe rwa ruo rũrĩa tabarĩra ĩno ĩgereirie ya Kenya ingĩ kũrũmĩrĩra atĩ mũcango nĩ wekirwo no mationire mbeca onake iria ciothe ciacangĩirwo mũcango-inĩ ũcio. TV ya Kameme na management hihi nĩ mũĩ gĩbindi gĩkĩ gĩkoragwo gĩa kũhinyĩrĩria Mũkenya? Nĩkĩ ndĩraigua ndawarĩrie mwene show tondũ ũcio nĩ kona mwene na ĩtagwo Kĩengei Live. Na gĩtwa Kĩengei Live rĩ mwene nĩ Kĩengei nĩgetha gĩtwe nĩ Kĩengei Live. Ndenda ũtume ndũmĩrĩri gwĩ Kĩengei no mwĩre rĩu kũringana na ũrĩa gũthiĩte. Niĩ Kĩengei tondũ niĩ show yokire haha na ĩgĩũka nĩ kĩrehwo TV-inĩ ĩta Kĩengei Live na yarĩkia ndege tha na rĩu Kĩengei ona kana ũririkane wega nĩ twokĩte na tata kũu kanitha-inĩ na tũgĩkũhũrĩra thimũ na ũgĩkiuga ũndiraga na maũndũ ma spiritual ũkiuga Wambui o ũcio tũthiĩ na mbere nake na ũgĩtwĩra tũmũthingate na ũgĩtwĩra Wambui angĩkwenda atĩ no agũteithie no ahote Wambui angĩkwenda Wambui angĩkwenda no ũhote gũteithĩka ũguo nĩ koguo Wambui angĩkũmena ndũgĩteithĩka na nĩwete mbeca ciaku gwĩciria na rĩu rĩ ngakĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ mwokire nĩ mũgũtwaire show rĩu ithuĩ ona gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ tũngĩoywo show tondũ show nĩ mwoire na nĩ tũteangĩte mahinda maingĩ mũno tondũ na mũthuri ũyũ nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte mũno tondũ nĩ anjĩtie nginya mathĩna ma conversion. Rĩu werĩ no kũhete rũtha rwa kũingĩra social media ũnyamarie